Twana tuothe wina tuo. Tuothe ndina tuo. Nginya turia twetagio uri ona tuo. Yeah. Oh, jugano ni twathire. Hapana. They are still home. Wow, you're such a nice lady. There's no other way I can. Gakunyita ugeni muno na ngauga ni ngatho cia mwanya niwe uthiaga na mbere na guturumirira we ukoragwo subscribe ndimwiraga I don't take it for granted ni njugaga ni ngatho muno na nguthaithaga angikorwo ndu subscribe consider subscribe ni tondu turakura o muthenya na oho ugatutigagira comment yaku hau comment section ini. Reu thutha wa ndeto gukorwo cinyitanite cia muini munene uikaine ta Martin wa Janeti, Ruth wa mam na oho mutumia wake Betty wa maitha. Ndeto ni ciragithire na mbere muthenya wa ira kuria turagikorirwo tugikiona mundu gwitwo Ruth wa mam ni aragikoretwo nginya agigikinyo ceceni ya borithi, undu uria ukumithitio ni andu na njira nene. Ruth wa mam aragikorwo agigithie kuria live yake Facebook, arakorwo agigitariria ati akiri hatikaine ni tondu mbere yake kurakiri na ngari iramuhingiriirie igithutha na iragithiaga na mbere na kuongerereka. Video yo Ruth ni araigwikire agikiuga ati ndararia na Betty wa maitha, no harakire na mundu urakimwiraga ati no nginya aume ngari makorwo makiaria, na thutha ucio nirio aragikorwo agikihurira andu thimu, na amwe ao makiri mundu gwitwo Karango wa Muraya na mundu uria wagikorwo agikimuhost kuria kwa njorwe yako thi uwikaine ta Muthoni baby top. Ruth aragikorwo agigitariria ati muturire wake ukiri hatikaine na andu matina kiria marigu ni tondu thutha wa Ruth gwikorwo agikihinga live andu ni marendire kumenya Ruth ahana atia, na guku nenda-ini ndeto ciragithie ta mwaki wangu ukirikana ati Ruth hakiri na mundu umuhingiriirie na ati ndakiri sawa. Thutha wa kahinda kanini ni turagikorwo tugikiona mundu gwitwo Ruth wa mam agikinyitio ceceni-ini ya borithi kuria arata ake maragitengerire kuu, na thutha ucio turagikorwo tugikiona Ruth akiumite na arakiri safe. Aria amwe maragikorwo magikinya ni mundu ogwitwo Tata Esi wa Wiri, Castro Media, Dada Sara Kenyanya oro hamwe na mutumia wake. Ruth muthenya wa ira ni aragikorwo agicokeria arata ake ngatho, na muno mutangathi munene Muthoni wa kirumba, na oho Dada Sara ni gugikorwo acio nio maratigiriire ati ni akiuma borithi na ati akiri moko-ini mega. Na thutha wa ndeto gwikorwo cigikinyite hau, mundu gwitwo Muthoni baby top ni agikorwo agigikumithia giko kiu kia mundu gwitwo Betty wa maitha, ni tondu kurerikana niwe uragikoretwo ahingiriirie mundu gwitwo Ruth wa mam, na ni aragibangite wega kuria gutari kuramenyekana hihi niki arendaga nake. Muthoni wa kirumba agikorwo agithie kuria page ni yake ya Facebook na agikorwo agikiandika atiriri, that was a planned kidnap but it was not successful. I will host you next week Tuesday for magesha ma muturire, na ndigutiga gukuhost guthie na mbere o ringi na ringi. Na icio nicio ciugo cia mundu gwitwo Muthoni wa kirumba baby top, ni araonania ati ndanerira gwikorwo ahostete mundu gwitwo Ruth wa mam kuria kwa njorwa yako thi, ni tondu uhoro uyu wothe mwiroreri witu wakiumanire na mundu gwitwo Ruth wa mam gwikorwo agithiete kuria gwa kameme mwena wa njorwa yako na agikorwo agigitariria maundu mahitukire kana maundu maria mamuhandikiire kihiko-ini giake na mundu gwitwo Martin wa Janeti. Ado matina kiria marigu ni magithie hau comment section ini na magikorwo magikiuga ati it was very bad, na angi ao maronania gukorwo magikiribuke undu uria urahanikire muthenya wa ira. Andu aingi makiuga ni kuri njira njega cia gukorwo ukideal na uhoro uria uragithie na mbere, no gukorwo wigite muturire wa mundu hatikaini ucio tibega oro hanini, na arata aini ona
onjorithia a bũrũri witũ wa Kenya nĩ maragĩthiĩ na mbere na gũkũmithia ũhoro ũrĩa ũrakĩhanĩkĩire mũndũ gwĩtwo Ruth wa mam, nĩ tondũ ũronania atĩ mũtũrĩre wake ndũkĩrĩ sawa na ũrĩa ũkĩrĩ behind all that nĩ mũndũ gwĩtwo Betty wa maitha. Ruth no agĩthiĩ na mbere na gwĩkorwo atĩ ndaragĩkira gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ũũ nĩ thutha wa mũndũ kana fan gwĩkorwo agĩthiĩte comment section-inĩ yake agakĩmũria atĩrĩrĩ, Ruth, ciana iria watigire ciĩ safe, ciĩ sawa? Nake Ruth atekũrĩa marĩgu akorwo agĩcokia atĩ thaa ici no ende mũno gũikara na ciana ciake, na atĩ arĩ ready mũndũ gwĩtwo Martin wa Janet agagĩteithagia ciana makĩrĩ nacio, nĩ tondũ nĩ aronania atĩ thaa ici akĩrĩ ready gũgĩkorwo agĩgĩikara na ciana ciake. Na no nyende gũgũthereria mwĩroreri witũ ngwĩre atĩrĩrĩ, ciana iria magĩire na mũndũ gwĩtwo Martin wa Janet nĩcio cikaraga na Betty wa maitha na mũndũ gwĩtwo Martin wa Janet. Na ũhoro wa magegania nĩ atĩ mũthenya wa ira hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũyũ ũrahanĩkĩire Ruth wa mam, mafans nĩ maragĩthire mwena wa comment section na maragĩkorwo magĩkĩra Ruth wa mam atĩ kũringana na ũhoro ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ kuonania atĩ ona ciana iria ciake cigĩikaraga na mũndũ ũgwĩtwo Betty wa maitha no cigĩkorwo citakĩrĩ safe, nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Betty wa maitha aragĩkoretwo augĩte atĩ Ruth is ungrateful, nĩ gũgĩkorwo atĩ nĩ amuoeire ciana na nĩ amũreragĩra ciana, no ĩndĩ thutha wa gũgĩkorwo akiugĩte ũguo agakĩonania atĩ ndagacenjia onarĩ. Na rĩu mwĩroreri witũ maũndũ ma mũndũ gwĩtwo Martin wa Janet, Ruth wa mam na Betty wa maitha magĩkinyĩte hau na magagĩthiĩ na mbere na kuonania atĩ matikũnyihanyihaga matĩra, nĩ tondũ Ruth nĩ agĩkorwo akĩanĩrĩra atĩ we nĩ arenda ciana ciake rĩu, na agakiuga atĩ mũndũ gwĩtwo Martin wa Janet agagĩteithagia ciana we akĩrĩ nacio. Na ndiũĩ woni waku hihi nĩ ũrĩkũ nginya gũkĩrũmĩrĩra na ũrĩa mũndũ gwĩtwo Muthoni wa kirumba agĩkorwo agĩkĩaria gũkũ nenda-inĩ na agĩkorwo agĩkiuga atĩ nĩ marabangĩte ũrĩa megũkidnap Ruth wa mam. Ĩndĩ ihenya rĩa mũndũ gwĩtwo Ruth gũgĩkorwo agĩthiĩte live Facebook na agagĩkorwo agĩkĩalert mafans na arata ake, ũndũ ũcio nĩguo ũragĩkorwo ũgĩkĩmũthara. Na ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ, no nyende ũnyandĩkĩre hau comment section-inĩ na ũnjĩre hihi ũndũ ũyũ we ũrawona na njĩra ĩrĩkũ. Ngakũririkania atĩ gũkũ nĩ kwa Mombis TV, wakĩrĩkagia kuona video citũ mekaga sure nĩ subscribe, nĩ ũratũtigĩra comment yaku hau comment section-inĩ, na oho nĩ ũragĩthiĩ na mbere na gũtũrũmĩrĩra ngwĩraga we don't take it for granted, nĩ tugaga nĩ ngatho cia mwanya, na ndũkariganĩrwo nĩ gũgĩ-turn on the notification bell nĩ gakengere kau gaku nĩgetha gagĩkuonagia o hĩndĩ ciothe twekĩra video njerũ. Thengiũ mũno.